ngehoka no twaranite hamwe nanie hwaini wa omothi. Atongoria mung'ethaniro riu ni mokireire President William Ruto ni uria maugite ati ni ahenirie aikari a ithwiro ria bururi kuona ndari ahingia ciiraniro iria ameriire ritana riri rigeikio ria kuinukia President Ruto mucie thiini wa githurano kia mwaka ukite. Na kuo kuria kaunti-ini ya Kakamega atongoria Kenya Kwanza maerekeirie miguu yao kuri President wa kana Uhuru Kenyatta uria merite ati atigane na uteti na akidirie mucie. Gitonga boy na ndeto ino. Atongoria mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na muruna wa Wiper Kalonzo Musyoka matuikanitie matura ma Luanda Kisa ya irathiro na Marava kaunti-ini cia Vihiga na Kakamega kuria mathiete na mbere na kuhunjia ndumiriri ya gukainukia President Ruto mucie Sugoi icera-ini ria thikũ 3 mwena-ini uyu. Atongoria maurite na gutandika President Ruto taguo makiuga ni ahenirie na kwaga gukinyaniria ciraniro iria auhire bururi mwaria wa Murembe nacio na koguo mabatie kumwithamba ta ndoro ya Ithinga. Wewe Kasongo unatuma Faruku danganya Waluya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Toa pesa mfukoni hajatoa jamani. Aende asiende huyu jamaa. Igoro wagu atongoria ya moritie ikari kwihanda thutha wa mung'ethaniro. Kuona ona moya thirikari makarora maundu ma ithwiro wa bururi ta iria ririko. Iko barabara kilomita 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote? Ruto alijua madawa hakuna, elimu imedhoofika, watoto hata hawasomi kwa sababu wamepatikana na shida ya hata mafikira. You want to tax the Kenyan people mpaka ile damu ya mwisho iko kwa mwili. Na watongoria Kenya Kwanza makwambite kambi yao icigo-ini mbunge cia Ikoromani na Butere kaunti-ini ya Kakamega makierekeria miguu miruru kuri President wa kana Uhuru Kenyatta uria merite akidirie mucie na atigane na uteti wa thaici kuona Wainaga ni eroragira. Na nimemwambia abebe heshima ya rais mstaafu vile Moi alifanya. Kenyatta could not organize himself. He could not even campaign for himself. He depended on William Ruto to campaign for him. Uhuru Kenyatta could not run a government for 10 years. He left this country in squalor. Marekia na Uhuru moerera Gachagua uria maugite kiugo one term kingieherio kanwa-ini gake no arire mieu kuona ndari na cionekio ciothe cia bururi o undu umwe na thiriti yake a mung'ethaniro. Kabila yeye mwenyewe hata simama hata kwa hii pesa wamepeana bunge Ichung'wa amepeana. Hawezi chakuliwa kama elder. Huyo mtu ni mtangazaji, aende ama asiende. Toka tupate uhuru. Yule mtu ambaye amelimbikiza analeta maendeleo fwa ni Rais Ruto. William Ruto. Nione tutamnya William Ruto. Omwe na wonekete kuha bururi mwaria wa Mulembe uria wina utonga wa makiria maiki ya kura milioni 2.6. Mundu akachanda ni vario mundeshe. Hado ni Hainoro TV. Yetago Gitonga wa Wambui. Itaguo uteti ucio tugithie na mbere maabitha borithi tauni-ini ya Nanyuki riu ni mokireirwo ni gukorwo makihuthira hinya mukiruku hindi ya mirurungano ya gutetia ceceni ya Ebola kuria Laikipia na ruhonge rwa guthuthuria migendere ya maabitha a borithi IPOA rukiurio ati makorwo magithuthuria na kinyi migendere ya borithi na iria yacungiriirie ikuo ta uria githoi wa irimu aratariria andu eri riu ni makuite na ni kumana na mirurungano ino ya Ebola. Irema cia hathara ya ikuo iria ciumanite na mirurungano Nanyuki ire ona family iria ihutitio na riu kieha gikireire itura-ini ria Toro Nanyuki mucie kwa Sylvester Muigai mwanake uria urerikana kuragwo ni borithi ari mururungano-ini mwambiririo-ini wa kiumia giki. Kuingia ndani ile kitu ilituma nisikie vibaya sana. Nikukuta mtoto wangu amepasuliwa hapa. Ile damu ako nayo, t-shirt ya white anakaa damu. Huyo mtoto amepasuliwa kiunyama. Na huyo mtoto si mwizi. Mimi nisiko maana na leo watoto wanne sasa nimebakishwa na watatu.
Family yake mutariirie arari mwanake mwathiki urathingataga na kinyi witikio wa gatoreki muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa secondary wa Thingithu urendaga gutuika muthikafu. Amekuwa outasava, amekuwa akisaidia kwa utumishi wa kanisa na tumemjua akiwa committed, akiwa active bila kumshika na mambo mengi. Trouser inakaa damu, huyo mtoto anakaa damu. Hata kama angekuwa atapona, angekuwa nini yangu ningempeleka na urushia ama yani mimi hata sijui kuelewa, sijui kuelezea, sijui taelezeaje. Kugena kuo family ya Charles Mwangi wokorwa miaka 27 uria woragirwo kiumia kihituku mururungano-ini iramuhurukirie muthenya wa ira. Niciuko itumurite matuko ya maige atongoria Laikipia magitetia maabitha a borithi ni kuhuthira hinya muingi. I condemn na ngaukirira na cigondito iria ciothe ingĩhũthĩka na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũragi wa anake aitũ ũhũra anake aitũ rithathi nĩ tondũ wa kũrũĩra kĩhoto kĩa ũgima wa mwĩrĩ. We want to ask our police officers, please, when our young men come out to protest, let's not kill them, because they are going out to say things that some of us who are staying at home cannot be able to say. Riu moritie honge ciothe cia guthuthuria ikuũ ici na aria moragite anake aya matacokerio makinya ma kiwatho. We'll keep asking the government, don't kill our young people, please. We are just saying that we don't want this facility in Laikipia, and let the police not stop killing our young men. Andũ acio makinyo magoti-inĩ na nigetha ikorwo ĩrĩ lesson atĩ katiba itũ ndĩkwanangwo na andũ kũragagwo ta ngũkũ. Githui wa Wairimu, Laikipia. Ceceni ya kũgirĩrĩria andũ matigakue nĩ ũndũ wa mũrimũ wa Ebola no magacoka magakua na rithathi. Nawe njokeria kĩũria kĩu. Ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe Sami Kamau ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa mwena wa Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nyandarua John Methu na mũrunawe wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa. Ateti acio nĩ morĩtie mũingĩ gwĩthemana na kũheneka na ningĩ kũneana ibandĩ ciao rĩrĩa mathiĩ mĩcemanio ya kĩũteti. Simon Ngure, mwandĩki witũ kuma Nyandarua. Atakuwa nakuja na form ya basari nyumbani. Itora-inĩ rĩa Kieni ward-inĩ ya Kaimbaga Olkalau nĩ kuo ateti kĩama-inĩ kĩa DCP matabanĩtie mũcemanio wa kambĩini. Sami Kamau ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩu akiuga gĩthomo kĩa mũthingi nĩ gĩkoretwo na ngarama nene kũrĩ aciari aingĩ na akeranĩra kũmũrĩka mathĩna macio angĩkahota ithurano nini cia mweri tũrorete. Niĩ ndamwĩra gũtirĩ rĩngĩ ũrauga kaba acokere gũtirĩ mwana ona ũmwe na mũthikĩrĩria na nĩ mũra niĩ nyendete gĩthomo gũtirĩ mwana ũmwe na witũ wa day secondary school mũkamuona magũrũ thaa thita thaa ithano thaa inya na kabagi na uniform akianaenda nyumbani juu ya school fees. Seneta wa Nyandarua John Methu augĩte thirikari ĩrakinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũkũria mwena wa Olkalau nĩguo kũhinga mũingĩ maitho. Gũkũ tuonete kinya magegania marĩa metagwo magegania ma Ngai. Ũngĩenda mũgithi ũke kwanyu gĩthũngũri mũthĩ wĩre mũmbuge wanyu enyue kaba hwainĩ angĩnyua kaba athiĩ Zayuni kwanyu mũgithi no ũke. Nake seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngo wa Thang'wa orĩtie mũingĩ gwĩthema kwendia ibandĩ ciao na kana kũnengera ateti rĩrĩa mathiĩ mĩcemanio. Kwenda kwendia rũrĩrĩ ona ibandĩ mũtikendie tondũ andũ acio maroya ibandĩ icio na makoya namba cianyu cia thimũ nĩgetha mamweherie thĩinĩ wa register ya IEBC na nĩgetha mamũhũrĩre mathimũ maingĩ ma kũgeria kũmĩiguithia atĩ nĩ makamũikia kĩndũ nĩgetha mũthure mũndũ ũcio wa gũka kũhinyĩrĩria andũ. Na rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu wa ũgũri wa ibandĩ, mũtabania wa mĩhang'o ya kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nyandarua Gabriel Gathure orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gwĩka ũtuĩria ũcio nĩguo ithurano icio igakorwo na ũma na waragania. Koguo nĩ kwenda gũkũmithia ũhoro ũcio na njĩra IEBC ĩtige gũtuĩka mũtuithania partisan. Mũtuithania agĩrĩirwo gũkorwo non partisan, areke akorwo referee mwega, areke mũthako ũthako na mbaũ ibungwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩario ĩyo nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Catherine Wanjikũ na Steve
Stephen Kenyanjui aria ne aikari ya guku Olkalao. Rita riri tutigwitikira uhoro cio wa kuhenererio twendie ibande citu negetha ruruka rwitu ruhuke. Ibande cia andu akarau matigane nacio ithuĩ tũtingĩendia rũrĩrĩ na nĩ twĩrĩte atumia mbeũ njĩthĩ na andũ othe mũndũ ekĩre gĩbande gĩake mũhuko tondũ ĩyo nĩyo ciraha yake mweri 16 wa mũgwanja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na muthia muini Recho Muthoni wa Ndeto riu ni athikitwo kwa itura-ini ria Kabumbu guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na ni thutha wa gukorwo mwiri wake wikarite nyumba-ini ya kuiga miri kwa makiria ma mweri umwe. Family roria riu thirikari gutabania uthuthuria na kinyi na kunyita aria othe matabanirie giko giki kuona ati amundirio ni andu na Petro kuria mwena wa Mwiki kaunti-ini ya Nairobi na kuria ningi acokire gukwira na nundu wa nguraro thibitari-ini wa Kenyatta. Boni Wathuku na riboti. Itura-ini ria Kabumbu gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central ni kwa andu a family na arata Recho wandĩtwo magomanĩte kĩroko kia Jumaa na nĩguo kugira mwendo wa uhoro. Igongona-ini ria rĩtananyihiria mathaa merĩ family ĩkĩrĩtua rĩa keheri na nĩguo gũthio na mbere na gũtĩa mwana wao. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai makĩria nĩ ũndũ wa ũguo atuhete viva yake na akĩingĩra thĩinĩ wa igoti agatuithania cira ũcio na ũma na kĩhoto. Na kwoguo rĩ nĩ tũngĩũria thirikari ithuĩ ta family ya Recho tuheo kĩhoto kĩa mwana ũcio witũ tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta ũrĩa ũngĩ muoyo na tondũ akuire oro ũguo rĩ na nĩ agĩkuire na ndarĩ korwo muoyo no atwĩre nĩ wamwĩkire guo rĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ĩngĩremwo nĩguo nĩ gariũre nĩ mathiga mothe maehia nginya kuonekana kihoto kia mwana witu ti Recho. Na kuona ati mwiri wake utũrĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, family yake ĩkĩgĩa na ihũmũka rĩa ngoro na rĩa meciria gũkũ magĩthingata kĩhoto kia mwana wao na ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia gũcinwo na Petro mwena wa Mwiki. Rĩu tũkũria thirikari yarakise ũndũ ũcio wa Recho nigetha kumenyeke ki ũguo arĩa mamwĩkire ngero ya mũthemba ũcio nigetha ona ithuĩ ngoro citũ ikorwo ikenete na ikaborera. Koguo kĩrĩa tũngĩũria ithuothe thirikari ĩmenye ũhoro ũcio nigetha netũbe ũgitĩri mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio na tũcokerie igoti ngatho nĩ ũndũ nĩ rĩrĩa arutire nĩ ratwĩtĩkĩrire tũthiĩ tũthike mwĩrĩ wa mũirĩtu witũ. Kũringana na mwarĩ wa wararĩ mũndũ mwendi andũ mwĩkeneri na matiũĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano ya mwana wao gũkũ magĩthingata kĩhoto ũthuthuria gũtengerio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Mũthenya ũyũ nĩ tũrawetereire mũno na Ngai nĩ agũkinyanĩria na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ cia mothe na rĩu tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakinyanĩra ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ ũgetha tumagarie mwĩrĩ ithe witũ Recho. Oti mũthĩ wa kerĩ nĩrĩo rĩarutire watho wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũkĩrekererio na gũthikwo thutha wa ũrĩa werĩkaga nĩwe mũthuri wake gũkorwo arũgamĩtie mathiko ma hĩndĩ igoti rĩgĩathana ndarĩ na kĩhoto gĩothe. Makĩũria ũthuthuria wĩkwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ kũnyitwo na gũthitangwo na mahĩtia ma njũragano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabumbu kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Tukiingira thiini wa thogora ni ati thirikari ni yugite hari ceceni nini cia iganda 34 na iria thirikari iraka 15 ni cirikite na ire na macini iria cirabatarania kuhura njeki ruhonge rwa iganda guku bururi-ini. Akiaria hindi ya ukungwiri wa muthenya wa ukinyaniru wa indo wa indo wa thi murugamiriri munene wa ruhonge rwa guthurima ukinyaniria wa indo KENAS Dagitari Walter Ogeti augite ruhonge ruru ni ruguthie na mbere na wira waguo na ningi guthurima wagiriru wa ukinyaneru wa indo gutigirira ati ni makinyaneirie ikiro cia gwitikirika thoko-ini cia kimabũrũri. Mwena-ini wake mwandiki mũkaru ruhonge-ini rwa iganda Dagitari Juma Mukwana ni oritie a Kenya guthie na mbere na kugacirithia uciarithia na uthunduri wa indo guku bũrũri-ini amu iri na thoko nene mabũrũri-ini ma nanja. This is the sole national accreditation body. What we do is that we give assurance to third parties, to consumers, to government, to exporters, to importers, that the entities that inspect
those that certify or test any form of testing, be it medical testing or general testing, have the competence, have the skill sets, have the methodology and the equipment that meet international standards. Our mandate is very, very critical to the country, because if we are going to access the markets both locally and internationally for the goods and services produced here, then those goods must meet the international standards as required. And therefore our role is to be able to accredit the entities that will inspect these goods or certify them, that when these goods get to those international markets, they will not be rejected, neither will they have a lot of delays at the border because they have to be re-inspected or retested. We really want to encourage the young people in Kenya that employment you have to create for yourself, and the manufacturing sector has a lot of opportunity, both goods that we will consume within Kenya and goods that we can export within the East African community. Remember, if you make goods within Kenya, you can export to Uganda, to Tanzania, to Burundi, DRC, duty-free, quota-free. We have opened markets in Europe, in China. In fact, now the challenge that we have is we have opened up such a huge market, we are unable to supply, and yet Kenyans are complaining about poverty and lack of employment. So what I want to encourage Kenyans is those of us who have a bit of resources, let's think about investing in manufacturing as a way. Nayo bengi ya Family Bank riu ne hingũrĩirwo mirango ya kwambĩrĩria kũgĩa na thogora ya shares ciao thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia na ũgũri wa shares kũgerera shares cia kwambĩrĩria. Bengi ĩno ya Family ikinya rĩrĩ rĩgwĩtĩkĩra kana rĩũkĩte rĩrĩ ene shares kwendia na ningĩ kũgũra shares ciao thĩinĩ wa thoko ya shares kwararamia mĩeke ya aigithia na ningĩ kũnyita itemi na njĩra ya gwĩtĩkĩria aigithia angĩ kũgũra na kwendia shares cia bengi ĩno na ũhũthũ na thogora wĩna waragania mũnene wa shares cia bengi ĩno. Itua rĩa bengi ĩno rĩa kũrika thĩinĩ wa thogora ya wendia na ũgũri wa shares ciao nĩ thutha wa kuona bengi ĩno ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana na ndĩrabatara kũhoya mbeca kuma kũrĩ aigithia a nja. Mwaka wa 2025 bengi ĩno nĩ yendeirie ene shares a bengi ĩno na makĩũngania bilioni 8 igũrũ wa itanya rĩrĩa marĩ narĩo rĩa kũũngania bilioni 6, na kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 131 harĩ igana kĩa umithio. Rune rugambiro wa mathako na Kenya Faro wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu athĩ wa mĩaka 17 Junior Stars Mildred Cheche arĩ na mwĩhoko mũnene wa airĩtu wake nĩmekwĩrutanĩria kũinũkia gĩkombe gĩa mbĩtĩka cia Sekafa ngarangano iria cirambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Stars na arĩa mekinyirie Tanzania kĩroko gĩa tene wa ũmũthĩ maratabanirie meharĩria mao mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩu makĩambĩka mbĩtĩka ici gũcemania na Sudan mũthenya wa rũciũ tarĩki 15 mweri ũyũ magathaka na Somalia thikũ ya kerĩ. Thutha ũcio marike thĩinĩ wa ngucanio cia kuonana na Tanzania. Mbĩtĩka ici igũkorwo cirĩ meharĩria mega mbere ya hĩmbĩtano ya mũthia ikereka-inĩ rĩa tigiti wa World Cup na South Africa mweri ũkĩte. Africa because the match needed much fitness first of all, and also to see the rotation in the squad, how different players behave in each match. So I think it will be important to help more players to get game time. Negatho na twakinya ihinda rĩrĩa tũgĩkoragwo tũgĩkinya gatũrũ ka mohoro ma Inooro thaa 3 mũthenya wa Jumaa na harĩa tũgĩkoragwo na ndereti ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩhiũhĩtie ciande kiumia kĩgima mũno makĩria, na mbere ya ndehete mũgeni wakwa nĩ ũndũ wa ndereti ĩrĩa tũrakĩarĩrĩria thengio mũno Kamau Njamuku mũrũgamĩrĩri wa biacara kuma kũrĩa Nyeri ũranjĩra aciari na arutani nĩ manyitanĩre harĩ ũreri wa ciana. Ũremi wa ciana cia airĩtu nĩ wongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ.
Mugongo wa Dasha kuma kuria Kahatia na Kahatia Muradia orodo mwe na Gathaithi kuria Kionjo-ini urauga ati timu kana andu othe ni mabatie kwirutaniria na ugakigeithia Mbuthia na timu yake ya jeshi ya nduthi. Ndona mundu ungi Ndirango wa Yvonne aciari nao ni marore ciana ciao na njira iria yagiriire. Njathi wa Iria kuma Pwani ukauga onawe aciari ni mabatie gukorwo makinyita itemi. Isaac Ngige Kenyaite urauga ati ni twagite ciana ni ciagite mitugo na ni cibatie gukorwo cikimurikwo na njira nene. Riu Thina mugeni Tim Margaret Wanjiru uyu ni mutarani wa githomo horo undu mwe na muturire guku bururi-ini wa Kenya na ni thengi ni undu wa kuona kahinda goka ceceni ya Inooro TV hwaini wa muthenya wa umuthi ngwihoka tutina gwita utuku. Karibu. Asante sana. Yes. Watinda atia kuria uma? Kuria datinda twatinda tukiona andu a TVET compete in their tournaments, the national. Yes, kuria Nyayo Stadium. Okay. Yes. Na karibu sana na ukigeithania hihi ukembiriria na maritwa maku no utwire ndeto ene rathie na mbere mathukuru-ini ni nomo? Hamaritwa ni Margaret Wanjiru, ndutaga wira wa gutarana uhoro wa githomo na ugima wa meciria. No horo urathie na mbere macukuru-ini ti uhoro tutingiuga ni nomo tondu ko ni nomo macukuru mothe mangiri na mwaki thaici mangiri mucii ko ti undu tungiuga ni nomo ni undu tubatairwo turore na hinya na twi very serious na gorita riri. Yes. Na ungirora wega tene ni kwari na migomo ya mathukuru, ni kwari na migomo nginyagia ya mathukuru manene na makagoma, tutire twakinya handu turate mioyo. No riu ica ikuhe ni wirega kuona Endarasha ciana 21 guku utumici ciana 16. Ndeto ino iratwerekeria ku twarie ta aciari. Turi aciari ni twakanjirwo kuhuraga ciana nya cia macukuru itihuragwo no ku utikwiro twiritwo ati tutikarunge ciana citu kwi njira nyingi muno tungirunga ciana ici na tondu ria gwathire ciana ikihia Endarasha na tukirora tugwika gwiciria twakirire ki turi aciari tutioereire uhoro ucio no ritu no ecokera turi aciari ni tukwenda tukirora ciana citu hakuhi muno mwana ona acenjia uria areka ngerie gukinyira niki mitugo ino yacenjia. Kuri andu mendekithagia boarding nikuo kaingi mitugo ino ikoragwo ikioneka na ingi magakiendekithia gukoragwo na thukuru cia kuinuka. Ni thina kwinaguo wa boarding kuringana na wita mutarani ka ni thina wa arutwo ka ni thina wa arimu thina uyu wothe ri urauma ku? Kihumo kia thina ni ithuothe ni ithuothe to turi aciari ni tukinyite handu mathina maria twakurire namo niturageria kuko tukikirara ciana citu no huthu ti discipline atwetaga military ni tunyihitie kuwa aciari ni twina katina tu playete na twarora arutwo ona warutwo mena nimekite maundu matagiriire tondu gukinya ni uracinai ugo tigutiagiriire no muno kwi maundu mahitukirio uria domu kakuma kuma kufatairwo guikara gwaka twina matrons mafatairwo gukorwo ku throughout wa muthenya na wotuku ndari kuo murango wa emergency ni wahingitwo kugo o mundu ni appreciate part even the government kwa guka ku inspect abruptly kurora mashukuru maya ni mararumirira uria kwagiriire. Yes. Twambie na aciari hena kaundu ndenda twariria aciari na muno makiria ungirora muciari hena muciari riu wa mwana we uhurukite wa utumishi hena muciari mwana wake ni muikia ngono aria kenda maraikirio ngono muciari wa thiko ici ndendaga muno kumenya uhoro wigie mwana wake uria arathie na mbere ni ndehire bithi ni ngurire mabuku uniform we sawa thina wa muciari tha ici wiha? Thina wa muciari twambe tutaitu na ciana maita matatu twiraya mana tutigire na me thibitari we are mourning them na aya angi twinao ni aya kenda the country is angry alafu twina aria tureta silent cukuru ira na ciana 783 marakirite na uhoro ucio tukiuga urari na hitho-ini tondu undu gukira mundu umwe no mwaka ukorwo kimenyeka kugo twina ciana maita matatu turi aciari ni kuga ciana ici 700 na makiria tutimahete power ya
gukorwo makiugwa ra marona na ora maraigwa tondu okorwo ni tuma empowete ni kuri mwana ungiumirire na atwire ni kurathio na ni kurahitana. Number 2 turi aciari ni turongoreirie kwirutaniria kuhe ciana ici maundu mega no kuringana na kirikaniro revelation kuguririo ni guritago na gikuyu 5:10 twitu tukorwo twi priest and kings reithu tunyitite kings no kumatha no priest ni kuga atia uikara na mwana ucio waku muthomithie mitugo miega umuthomithie kigo kia Ngai to gwetagirira Sunday umuneane kwi Sunday school ugakinyia hau ona ithe no mwaka twitume no mwaka twike more than we are doing right now. Ciana cia thikũ ici nĩ ciĩtĩkĩtie kanitha tondũ maugaga ona arĩa marathi kanitha nĩ tũrona mĩtugo yao ũranjĩra atĩa thikũ ici moragia mũndũ ũranjĩra atĩa ĩni no turokĩra tũrĩ aciari aikoni ararega guthi kanitha reke mũciĩ waku twike kanitha unaona aikoni nĩ kumathomithia kuhoya aikoni kumathomithia uthoma kirikaniro ugathondeka ga system ni muhoyaga mathaa maya ni muthoma Biblia mathaa maya ukamake it very simple matiraigwa tora marituhirie muturire. Wanjiru ta njira thina wa mwana wa matuko maria turatura tha ici ungikorwo ari uriku ena kira kindu araheo thukuru ena kira kindu arona thina wa mwana wa matuko maya ungikorwo ari uriku ciana ici ciena ni irahota gukinyira maundu nenda-ini gukira tene kugo ni marona nginya aria membere yao aria mahitukire ungiko thuthuria ni ukona nginya andu mena first class matire mona mawira andu mena PhDs no marata mark marora uguo mona ni turamadingiriria githomo giki tondu ona nginya ni mararakara ni igeranio ici turamahe makona githomo giki turaringiria ona nginya gitiratuteithia. Number 2 mwana wa boarding aingira ndaumaga no arwarire kugo ni maraigwa tamenjera iho nuona hena gathina mena kono na ithu turacungiria kumahingira muno mwana ucio agakorwo akigwa hakiri ciake taitaracera wega tondu ndarona kamwanya ga kwariria muciari ka guardian wake kugo ciana ici twina cio ciina information nyingi. Number 2 makiuma haria grade 9 system ire ikuria junior school ni head teacher na directors ni manyitete ciana ici hakuhi ni maranagiria muno ciaingira secondary ni undu wa namba ya ciana ire ingira uhoro ucio ndungihoteka kugo ni maraigwa matirahota kwiyaria kugo no mwaka ona magika gugu mareka twethe njira cia kumateithia twa marenda kuiguika tuthie uhoro wigi urugamiriri wa mathukuru tene nie ngithoma ni twakoragwo na lesson ringi ya social skills haria mwarimu aroka mukari uhoro wigi muturire mukari uhoro wigi hindi yo ringi tukiri high school urugare wa toiretu na tumeana na ki thikũ ici etwikite commercial ati mundu onoka kwariria ciana thukuru ndaroka akimera kiria kiri ngoro aroka kumera niguo arihwo mushara wake ni haturathi mahitia ta management cia mathukuru. Riu haha ngai ta cukuru ni guidance and counseling mundu uheto wira ucio no mundu ucio ni against thousands of learners kugo o mwarimu cukuru o kirathi ni kiri class teacher no fatairwo agaikara na ciana ciake akaiga mathaa handu maricemanagia makari uhoro akamoria ciuria niki kiramugia to muhaka amorie face to face no maandike magaikia drawing yake na akiaciruta agathoma magakorwo mena baraza makirathi makarora ni maundu mariku ciana ici iragerera nginya icio rugari ndakirika twekagirirwo maguta matawa githeri-ini twakiri sawa twaroretwo wega no rigo ngibekira maguta matawa ni magoma kugo no mwaka twethe chances ta baraza at class level to krathi ko ici ni kinene roigwa irathi mwici na ciana 70 kugo nitukwenda ciana ici igacemanagia in those barazas. Ndathikiriirie minister wa githomo kiumia giki agikiruta mitaratara mieru iria gukorwo ikihuthirwo mathukuru na arakiuga ati mwana o wothe wonekana agika uru ucio ni mutoi na ni gitoi na arionanaga na makinya mahiu ma kiwatho. Ciana ici cirenda gukurirwo maitho kasi kwenda kwaririo ni kwenda kwaririo na bado gukurirwo maitho no muno tukwanjia mucii tuciaririe na gukura maitho tikuga
urute fujo no mahure gukura maitho ni gukorwo we very keen tumetaga na githungu intentional parenting ukorwo huana ta muthuthuria gwaku mucii agicenjia miario agicenjia mitugo ugakorwo urorete nikio nayo ukamenya haria thina uyu uroma ukaurunga kuma mucii tondu mwarimu ena ciana ngiri wewe na ciana igiri nyumba koguo tungihota kumarungira hai maikinya cukuru ona hau minister marauga uguo hati gukohe na wira muingi hana muthuri murata wako wetagwo Wangũkũ aranjira aratwirorera ari kuria mwena wa Kakamega na aranjira ati uhoro wigi uhuthiri wa ndawa thiini wa mathukuru ndawa ici na njohi na bangi na indo ici ciothe cikiingira thukuru arimu ni mamenyaga ungiuga ati uhoro ucio that na ni mano gukorwo ni mamenyaga tutikumatwira ta tutikire na evidence no ndo mwejo cukuru ciothe kubatairwo ciana ikiingira wakorwo na uthuthuria dara checking makiingira either bakigura term kana mid term number 2 second week mafatiro makiroro ka kwi dawa i system ini tondu wa mimenyai ucio ni ukumenya ukumurongoria thia gataro ya mataranaga namba another thing kugiko ni kurorwo ugima wa meciria tondu kwi mwana ukuinuka kuri aciari ake muciari ni amutigire ni ahurukire ni kurungi gukora ni matiganire na ni acoka mid term acoka no uritu muingi ruta wiki yake ri maundu mano mekagwo na no magiragie maundu ma turona Wanjiru ciana ici ni ciroka mid term gwiciria kuma tariki 24 kana hau uguo ciana ici cioka mucii weta muciari na wina mwana uyu teenager ungimwariria atia na ni maundu mariku ungimwira na agicoka thukuru ungienda gukorwo mucenjetie atia warita muciari rita muciari ni nyenda kwira ciana tiga kureka hakiri ciaku ikome cia mundu ungi cingire hakiri-ini ciaku irute wira tondu ona ciana ici igikora cireka ni umu ukana idea akamayera ukona ciana ici ni ciariganirwo maundu maithomithitio ni aciari ni kanitha ni cukuru igariganirwo ikajia kuruta ira na hakiri cia mundu uyu woka na uhoro uriku na ba ni kumera ndukanareke mundu aingire hakiri-ini ciaku atuike ni worata waraku and always learn umenyere kugaga no na kurisivaga no tondu it is a two way mundu akagukwira mwike kaundu koru muthi muiye irio murie cia cukuru munyo iria riothe ukauga no nae wero no ugetikira ngimata haya ukiuga ciugo ciaku cia mwisho thengio Sharon Kigo kuma kuria mwena wa Kandaramuruka urauga ati ciana ni aciari muno mabatie kumurikwo ona ti arutani Dagitari Clement Kamaru kuma kuria Kahawa West na we uranjira kiboko no nginya na ke itucokie iboko na ukamuhura ukimucokagia na mucie thengio Kamaru ciugo ciaku cia muthia rege kuria aciari kuri mathukuru na kuri thirikari igiuga let us come together ora Biblia yugaga atiri let us come together with reason in Isaiah ugo nigo tufatairwo twike turore ni atia tungika right now ugo meshukuru tondu there is still tension ya ginya ra meshukuru number 1 communication ifatairwo improve between arimu the principal and the deputy principals na ciana ici number 2 no mwaka tumahe njira ya kuripotaga maundu matakumenyekana ira na githungu tuga anonymous reporting system nuona alafu no mwaka guidance and counseling ma empower matrainwo ringi na gutrainwo nginya arimu wage agu support aya maratarana na ciana ici itaragwo mashukuru-ini tirira thina woka continuously na ithu turi aciari ni tutwike very intentional kuroraga ciana citu mitugo urereka uria mararia mwana aruma nai geria gukinyira aramenyire kiugo gikiko alafu hari thirikari ni kwenda igekaga inspections mashukuru tondu ogo marakira cukuru ireka uria yagirire wiki ya mbere yakire gukini na mweri makarekia taru matronie darasha ngiririkana darikuo tumishi dararikuo kogo ithuothe tunyitane let's come together and reason together na nitugukorwo tugicenjia uhoro uyu okay thengio muno Margaret Wanjiru no ndo akahinda gaku ceceni ya Inooro TV waga ni Isaia cigana ngwendaga kwandika Isaia 1:18 okodi hetete come now we reason together 18 Isaia 1:18 ne kio kiugo kiria gugutigana kio we muciari we murutwo we murutani haria hothe uragitwirorera tugukinya hau mohoro ma Inooro thaa 3 no Martin Munene ni aracoka na thande cia kiumia ningikwendera kiumia kiega na weekend njega ndathime tukona na kiumia giki kingi giukite ndaigua ta nguhonoka kwa heri njitagwo Gicimo Joseph
As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna Shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O proti na title. O proti na title. O proti na title. Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Niwe hareirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa rigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa rigitani na unyitirire urigiti na kothi ya healthcare na uhonie na kothi ya health service support tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine ucenjie miturire na kothi ya community health urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tugakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Jehova ne mureithi wakwa direke doikeda chage ajara haga urethio inyore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Mohotira guthie counseling. Mwiriro nduriku. Unduriku. Agwikuo ata maundu mari mega. The plans of my they have a boy, don't let them all I'm the best there. I'm the best there. I'm the best there. Madhe, wekelee mzito. Chota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Gatho cia mwanya ni undu wa gwitikira guthie na mbere na kunyitanira na ithue hwaini uyu wa umuthi na ota mutugo tukwiraga Gishimo Joseph akoragwo haha gutigirira no wamenya maria mahanika thiini wa muthenya uyu na ni ngoka gitiri haga gucokia na thutha kiumia giki kigima tugagikorwo tukirora uria gikoretwo kihuana no kwi maundu maingi muno mahanikite no maingi ona ti ma uteti no uritu wa maundu maria mahanikite thiini wa kiumia giki ni megukorwo na uritu munene muno mbere na
Kenya gatagati na nginya thutha wa githurano kia mwaka ukite. Undu mwe hanikite kiumia giki ni ati nitukoretwo tukiamukira budget iria niyo nene muno iria athomwo kuma bururi uyu ugie na wiathi, na maundu maria mekireirwo budget iyo ni mamwe ma gukorwo na urito muno tondu ni magakorwo makihutia njira imwe kana ingi ithurano cia mwaka ukite. Na ndira tukorwo tugicokia maitho maitu na thutha na twajiririe o hau ndagweta budget no ndienda turore budget ya thirikari, ndienda tukorwo tukirora budget ya mung'ethaniro ni urakorirwo ukiruta kiria marauga budget yago ni gukorwo ihuana tondu marauga budget ino irarekereirio ni John Badi ti budget irarora murimi wa kawaida. Makauga budget ino undu wa mbere wina ihoro ria makiria ma trilioni imwe, na nigetha ukorwo gitaukwo wega trilioni imwe ni kuga atia mbeca iria budget ino ya mwaka uyu ikirire cia wa mbere ciothe ni ciringi bilioni 800 na bilioni 800 ni nini ukira trilioni imwe na bilioni kindu 200. Koguo ni kuga ati ihoro riria riho ni rinene gukira mbeca iria ciothe igukorwo igitumika gukuria bururi uyu, na magakiuga ucio ni undu mwe wagwo ni gukorwo ukirorwo tondu ni kuga kwaya gukorwo ati budget ino ni gukomba muno nja ya bururi kana thiini wa bururi, na ni gukire maundu maria magiukaga riria ngombo nyingi thire wa bururi ugithia na mbere kuongerereka, na riria thirikari ya komba guku thiini wa bururi ni kuga nie nawe twathie fegi ingienda gukombera thirikari handu hakugombera nie kana we, na koguo gukire na maundu mau. No kwi maundu mamwe budget ino makire mega no korwo mung'ethaniro ndunakiaria horo wamo. Budget ino he maundu iragoithirie irauga ni iragoithirie igoti ria thimu, irauga ni iragoithirie igoti ria cuma nguru, noguo ni kuga ati cuma cia gwaka na cuma ingi cia ya gucokia kana gucoka thi. Oho githomo ni kirekereirwo muno tondu kirekereirwo hakuhi trilioni imwe mbeca, koguo makauga ati marora ni marona ta kindu gigwitwo githomo gikugacira makiria. No reke tuigwe miario ya atongoria a mung'ethaniro aria matakenetio ni budget ino. And I want to put Kenyans on notice. You are being asked to start paying for these houses. Please don't. Because he knows what is proposing in the finance bill is so painful. He has chosen that it better be. Haya marauga ndukae kugura nyumba iria iragurwo tondu marauga ati maingi kana mung'ethaniro uga ungioya thirikari ni magakorwo makieheria mbeca ici. No undu gitumi kimwe njugire budget ino ni gakorwo no ritu githurano-ini. Budget ino niyo ikirite mbeca hari mbeca iria igabatarania gutabania githurano. Oho budget ino hena tafarira iria ikireire, na tafarira icio mung'ethaniro urauga ciahota gutumika kuhura campaign. Koguo makuga budget ino ti ya kuguna mu Kenya ni ya kuguna thirikari. Undu ungi uhanikite thiini wa kiumia giki ni itua riratuirwo ni igoti nene, na itua riri rirakorirwo rigikindira kurutwo wabici-ini kana kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga ni arakoretwo akiuga mbere ena mwihoko na igoti, na arakiugite arora ni arona ta igoti rikumuhe kihoto. No thutha woguo itua riri rirakorirwo rikirutwo ni itua rirorania ritina mukenia, no thengia wa kwaga kumukenia atongoria amwe muno wa mung'ethaniro na nginya mawakiri nginya mwerege matonekana makinyita thirikari mbaru ni marakorirwo na cioria maroria makiuga gutingehoteka uge mundu ni arahiteirio, no itua riria riatuirwo na njira yo urauga yatuirwo ikimuhitiria itua riu ritingigarurwo. Na koguo kwina andu maraigua igoti ritina heana kihoto na magakiuga ati kihoto ni kingirakorirwo gikigeria gukinyirwo. Gachagua ni ugite ni gucoka igoti-ini ria gucokia cira riko nigetha akorwo agietha kihoto kiria arauga araumirwo. No undu wa magegania ni ati mawakiri aingi marauga gutinathio ria kwagirire, no kwina aria marauga aca watho uratuirwo uria wagirire na igoti ritire na wigiririki kana hinya wa gucenjia itua ria nyumba ya iciriro nirio Senate kana bunge ya kibururi. Reke tuigwe mĩario ikonainie na kuhagurwo gwa Gachagua. Then the judge goes to pronounce that he is unable to release a prisoner because in his absence his wife was married by another man. And if he releases that man to go back home, there will be a crisis in the village because there will be two husbands. The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested.
Gachagua araugire milioni icio 50 araheirwo ndegũcienda no nayo bunge ya Senate iria iretwo imurihe mbeca icio ni marare na gĩikaro muthenya wa ira na muthenya wa iyo na magakorwo makiuga ati ai marora matirona ta mena mbeca icio na makuga gutire mahitia mekire na maruga matikuriha ona ndururu marauga ona ni megũkorwo magithii igoti-inĩ rĩa gũcokia cira mariko nigetha makorwo magitetia itua rĩrĩ rĩramera marihe mbeca makauga ati o matingiamenyire kuria Gachagua ari tondu undu umwe urerikana ni ati matiamuheire kihoto giake gĩa kwĩyaria tondu gukirikanaga ari thibitari no makauga o matioe na matiamenyithirio na koguo gutire undu ungi mangiekire na koguo maugite guthii atia kana atia o matigwetekera kuriha na megweterera itua ria icira uria megukorwo magicokia rikoreke tukorwo tukigwa miario ya atongoria amwe thiini wa Senate hamwe na speaker. There is an attempt in this country for certain people, irrespective of their status in society or the offices they hold, to belittle the role of institutions. A jury does not have to explain itself. And so as a house we sat as a jury. We should not try to justify the decision that we made because the decision that we made was in line with the Constitution. All of us were here when the lawyer himself told us that he did not know where his client was. Now if he didn't know, then Mr. Speaker, how could we know? Aya, ucio ni mutongoria wa kiama kia ODM akiuga agikorwo mwakiri Gachagua maugire matioire o mangiemenyire atia tugithii na mbere o hau Gachagua thutha wa itua riri ni arakorirwo akirekereria ndumiriri na arauga we ni acoka gicagi na gicagi kwao ni kuria mwena wa Munyoro arakorirwo agitariria arauga ena ndundu ya athuri na ataramu 60 na arauga ni athikagiriria uge wao na maramwirire ambe oe kahinda acoke handu keheri-ini arire na araugire wira wake ni muhuthu muno na wira wake ni umwe no gutigirira ati uria megwikana mibango iria mekwarira negatua President William Ruto mutongoria wa tamu imwe kana wa itena rimwe aracoka arauga oho thutha wa kuguikara kuria wa Munyoro na araugire eguikara thiku 45 na magakorwo akiuma maiguanirie na magetikaniria no ugakorwo akirirukia federa ya kiama ya mwena wa mung'ethaniro arauga we nia erora nethukia ni arona ta ena wigiririki ucio no ahote kurugama ta president na no ahote kuinukia President William Ruto. Aracoka arauga arona ni arona mundu ta Sifuna ena uhoti arora akauga Martha Wangari wa Karua ena uhoti Kalonzo Musyoka ona akiaraugire ena uhoti mundu gwetwo Fred Matiang'i ena uhoti na agiaragwetire atanatembea na angi arauga acio othe fatane mundu withiini wa mung'ethaniro marauga uria makauga niwe magakorwo makinyita baru no araugire ati acoka kuria wa Munyoro akiuma akauma na aja kana kihonia gya gutigirira President William Ruto na inuka na araririkania President William Ruto na aria mamurumagirira aramera ati ni makoragwo makimukua no huthu no magicokia maitho na thutha no maririkane ati niwe wahotire gukorwo agicokaniriria kura milioni 4 na makiria iria arauga ciateithiria President William Ruto gutuika president agakiuga riu rita riri egucokaniriria kura milioni 10 iria igakorwo ire tigiti wa imwe kwa imwe gutora President William Ruto kuria mwena wa Sugoi. Reke tuigwe miario ya Rigathi wa Gachagua. After this weekend, when I go to Western, you will not see me again in political mobilization. We are moving now into the phase of strategy to identify one single presidential candidate, and then after that. Haya, o toria gukwirite kiumia giki gutikoretwo na maundu maingi makoretwo makihanika giuteti tutire na miguire tukoragwo nayo ya giuteti no ndira turore thimo ya kiumia giki iria irauga ati ndukanagerekanie kana ndukagerekanie gikuo na toro ndukagerekanie gikuo na toro tukirora ndumiriri cia andu aria matutumeire hena muthuri wetagwo Devi Karanja agatwira tugeithie Mr and Mrs Edward Kieni niwe former chairman wa St Andrew Dedero kanitha oho hena muthuri we kuria Kirisho gatura ni aratwirorera na hena muthuri we haha ndaga gutuma ndumiriri no ndiere kumugeithia wetagwo Ambassador Isaac Gige wa kuria Kinyaite auga Kinyaite utikoragwo mae no rugwicira ni gwagikorirwo gukiagirira hena muthuri we haha wetagwo Mwai wa nyina wa Njeri ekuria White House mwena wa Naikuru na kiagatura ni tunyitanire nake na hena mundu uratwira budget yo ndirari budget njega irari budget political etagwo Jamba wa
kuria mwena wa makutano na tugetiriha hena muthuri uratura tugeithike na etagwo Gathendu kuma Kiaritha-ini kuria mwena wa Mathira twageithika na hau niho tugukorwo tugitihira ndereti itu umuthi tugakionana kiumia giukite tugakorwo na migu ya kiumia na ngakuririkania ati guku tugaga mundu wa bata mundu muthaka mundu wa goro na mundu wagereire akoragwo ahuana tawe nie getwo Martin Munene na mutauri na njira ya Kotistano kana Stanley Kenyanjui gia notuku mwega. Jehova ne mureithi wakwa ndireke ndoikienda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Mutigatuike aguthikagiriria kiugo tu no tuikai aguthikiriria na gwika uria kiugite kiumia giki tukaigwa kiugo na twike uria kiugite tukiheo ni Apostle Jane Kamau nake muini Isaiah Ndungu ni agatunengereria nyimbo ciganona atutheure ithithi tugakũngũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St. Charles Rwanga Ndũndũri gũkũ nĩ gwa Kĩombo kaunti-inĩ ya Nyandarua tũgĩkũngũĩra kiumia kĩa 11 nĩ twakinya Gathiga nĩguo tondũ kiumia gĩkĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya rurumuka ĩgathoma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St. James Kĩinĩkĩ turenda kumunyita ogeni githomo gitu gia kiumia tugakorwo tukiaraniria na tugithoma muno undu wigie ibuku ria Jona mugetikira guka munyitanira hamwe na ithwe na Ngai wa muoyo aromurathi Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo